Oh, that's top dollar right there. Hey guys, hii ni manyumba milioni ya pesa ya Kenya, kama milioni 30 hivi. Ile iko chini kidogo ni kama milioni 25. Inaonekana sasa sababu tondurumiti ni itite kirole hindi iracokereria uguo urona tunyumba twa goro no mwakire wi tofauti na witu twakite na mahiga ici ciakitwo na mbao gicura wega, ciakitwo na mbao nyumba cia goro we, na riu tondu ene matikire kuo gutikire matigikiuria muno, no ni tukithia uguo mtaa tugakigeria gukira video mwigire tunyumba twa goro. Kuria kirire icua hihi na ciakire icua mwakire ucio wa gatene tugikinyitie mamirioni cio ma mbeca, no gikinyia ni mwega tondu wa gwitu kiri na mahiga riu guku na takau urona hau ti ni tu mahiga uguo twakwikira na iguru tiles nigetha twakugemia. Miti ni wakana ni hindi iracokereria otorĩa ndamwĩrĩte, na mbere kuma ni ndathie mtaa handu ikaninya nani weta subscribe it thi na mbere na gusubscribe nigetha ngathi ngĩmuonagia tũmaũndũ twa America tunini ndoya ka video kanini ngamũikĩria wakorwo ũrĩ ũmwe wa gũkona na nyũmba nyingĩ ciakĩtwo ta ihianaine ona gũtuĩka kũrĩa muonaga tũgĩthiĩ na kũrĩa gĩthaka-inĩ tukoya video cia gĩthaka ni kuria kwa manyumba maria makuru ma tene. Gei na wiroreri mwega, thina mbere na gusubscribe. Amaritwa makwa njitagwo John Mungai, mumerekia wa Nyumba Diaspora Television. Ng'onde nyuma kalire hanini ndimwende tunyumba twa goro kuria tuikarite na guku marima-ini kumuraigua ngeri na tumihego tune marima mwana guku mendete miti gukira maundu mothe kanyumba kakwe haria thini kau gatiagite milioni 30 na kindu cia Kenya no ndigiakitwo na mahiga ta gwitu ina mbere na kwirorera green yambiriria gucoka kahora. Subscribe we subscribe it nigetha video cianjirie gukutonyerera o muthenya ĩrĩa twaikia nigetha wakina tuma tumageni no ni wega kwĩyumĩrĩria tondu gutiri wanyu ũngĩkiuma na njĩra. Amaritwa makwa njitagwo John Mungai, mumerekia wa Nyumba Diaspora Television.